Atongoria ya kaunti-ini ya Embu magikungwira muthenya wa guciaro wa president wa kana wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta uri ibinda-ini riri ari bururi-ini wa Ivory Coast kigomano-ini gia gucokia thayo gitaro-ini kia Africa magitongorio ni muikariri giti wa kiama kia Jubilee Embu Agnes Wanjiru moritie atongoria bururi-ini kugia na urumwe na kubunjia thayo niguo bururi ubote kuthie na mbere. Guku tukiuga happy birthday kwi Uhuru Muigai Kenyatta uria urakoretwo rais wetu wa kana thiini wa Kenya yetu na nitwisi atutongoririe na rwendo rwingi muno na thayo nyingi muno no munthi nikio kiugo kiria auga arenda kuona thayo na urumwe thiini wa bururi wa Kenya. Wanandu atumia marivagwa magicokagua mucii atongoria marivagwa magicokagua mucii matirutagwa nja ningiuga wana county yetu ni turenda inyitane wega ni tondu ria twanja kuonania ta kwa turainaina kaunti yetu tithie na mbere. Makimenereria uteti wa kugayukania gitaro kia Mount Kenya maugite itari ndudu riburagwo na njuguma imwe makiuria ndurire ciagema kunyita mbaru mendekithia ma kwamuro kwa Minister Kithure Kindiki ta munini wa president ona thutha wa mutaratara murito wa guikia nja munini wa president Mubagure Rigathi Gachagua. Turi hatari-ini ya kugayukanio kana kugayukana ni undu wa ni twacenjirie tugitiga kunyitana kuhitukira Gikuyu na Meru nyumba icio iri ithatu tugithii uhoro-ini wa kirima ni ndireciria hau niho tworeire njira na koguo ndirauga tucoke macemanĩrio-ini ma njira na twambĩrĩrie ndereti njeru atongoria aria turiho nyumba ici ithatu ya Mugikuyu ya Mwembu na Mumeru nigetha tuhote gutwarana kungituika munini wa mutongoria uyu gitanyitwo mweru Professor Kindiki Kithure ni akwihitithio ithuĩ tugukorwo twi mstari wa mbere gukira andu aitu tumume thutha tondu ona gutinda ati tukiregana haha tugaga tutirenda na tweri andu aitu mathure UD na niwe rigiti-ini tutingira andu mathure UD tucoke tumeheria hau matagethete maciaro ma kura ciao koguo ithuĩ tukwenda tuikare hau twitiria andu aitu maendeleo. Ukungwiri wa muthenya wa guciaro kwa president wa tene Uhuru Kenyatta ugukite riri gukoretwo na ciuria tunu-ini twa akenya thutha wa guikara ibinda iraya atekuoneka muingi-ini o nginya riria kurageire na kigumano kia wiguano wa gucokerera thayo gitaro-ini kia Africa na riri nirio mbica cia Uhuru ironekire nenda-ini cia ukinyaniria mari na atongoria angi gitaro-ini. Koguo Ngai arathime Uhuru na muongere miaka mingi na vinya niguo akorwo agituva cigo icia tuvecaga tukaigua tugikena. Happy birthday your excellency. Atongoria a Embu magikathiriria Uhuru nyundu wa wirutiri na wibeani wake itemi-ini ria kubunjia thayo moriti muingi utigetikire kugayanio na mithingi ya ukabira amu bururi-ini umwe. Ngiribotera Inooro TV Njetago Masi wa Ndia wa Muriithi. Happy birthday to